Raila Amruka Ruto riu nitucenjetie mwario thutha guteka muthenya wa ira kuria kwa Azimio magitongorio ni mutongoria wa Raila Amolo Odinga undu witwo Kalonzo Musyoka Mathangari wa Karua na atongoria angi ni maranire na makauga riu matigwitikira guthie miario iria iratanyitwo kwambiriria muthenya wa umuthi kuria bunge-ini iria irari yaririria maundu maria makoretwo makirehe ndugamano na gucungirira mirurungano guku bururi-ini akora atongoria aya riu maugite matigwitikira miario thiini wa bunge ni tondu ni mareretwo ate miario ino no nginya ikurumirira mawatho ma bunge. Ona mundu ugwitwo mutongoria wa aingi thiini wa bunge Kimani Ichung'wa ni arakoretwo andikire bunge na akauga maheo rumu imwe kuria megukorwo magiikara nigetha miario ino ikiambiriria. No riu ni macenjetie murugamo makauga no ikiirwo nja na maundu maria mothe makoretwo makiario horo wa ugoi wa thogora wa mutu, uhoro wa acerera fo gutika ni macokio wira na maundu ma thogora na subsidy cokio ni maugite no nginya makuruhanio icio cia gatathi-ini gaka ka mbere oro undu umwe na gakeri na abunge ni mekereire ciuria nyingi muno uhoro wa bataraitha ya thogora wa thi iria kuratuika ni muigana wa ciringi bilioni 15 gwituika hiya ya gutuika irahuthikire ta njira ya guthambia mbeca, kuiya mbeca, kungumia no tugeta tukione uthuthuria uria uragikwo.